kuleta mbegu 70 githe tutire. Thutha wa arimi a matura matiganite icigo-ini cia ubunge cia Gatundu ya Rugongo na Gatundu ya Muhuro gutitane gucerithirio kwa mbembe cia kuhanda iria iraheanwo gutari marihi ni gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, arimi kihiri marainukire muthenya wa ira mayuritwo ni gikeno thutha wa gukinyirirwo ni mbembe ici. Guku ni itura-ini ria Mutomo wodi-ini ya Ng'enda Gatundu ya Muhuro kuria magana ma arimi maraheaga metereire mbegu ici, ona gukihana uguo ti othe aria mareyumiririe marainukirie muhuko wa mbegu. Turacietereire muno ithu natwahurira mahoya thimu kuria tuma twiga mahoya marengarengu nigetha tugiuka na ndainuka itari naci bururi ona tungiaga mbeca tugie na irio ni bururi no wagira bora tugie na irio ati we nduri hindi ukaruta ciringi yaku ukagura mbembe mboco na indo ingi iria ihutikagira mucii. Ni turaina thina muno wa mbegu ona ni turahandite mbembe cia Gikuyu twagite mbeu ino no ni twacokia ngatho muthenya wa umuthi tondu kuria turatigitie tutahandite ni tuona mbeu ya kuhanda. Unyagia wa mbegu ici uraterevwo ni gavana Wamatangi thutha wa amwe ya maobitha a kaunti aria marathukiirwo wira uyu gukungia arimi wa Ram. No ni kuri andu angi kundu twaheire MCA agitwa mahe magitigira andu amawabici mao andu amawabici mao mathie magithikwitie andu oro mundu ciringi 55,000. Leo ngithie ndirakoraga kirist kiigano kia andu metitio mbeca nyingi muno cia kuheo mbembe na mbembe ici ni free. Arimi a kuhetukira atongoria ao ni matetete ni thavari ndaya iria maroha nginya tauni-ini ya Thika kugura bataraitha ya thĩ iria irendio ni thirikari kuma thito-ini cia NCPB. Mundu hetwo onete SMS ya kugira bataraitha ndwatharia SMS iyo uguthie na SMS iyo na gibande uthie Thika uheo bataraitha no ni njirite gavana hau ni haratuhinyiriria kana itiguo mundu kuma guku athio Thika hau hatire kihoto baina wasiwasi tondu ona arimi aya othe ri gutire mundu tarandikirwo message agire fertilizer no athie kuria Gatundu akerwo athie Thika ona ni ndari mwandikire no Thika ngiuga ndiguthie ona kabangi kurio ya goroi tondu no undu umwe na ngate mathaa maingi na mahinda maingi. Oro wa Thika ri ni urari muritu muno ona andu aingi matingihanda na fertilizer tondu nauri ya guthie Thika na gucoka ni mbeca nyingi muno. Kurumirira mateta maya gavana Kimani Wamatangi athanite bataraitha iyo yenderio gukuhi na arimi. Gavana Kimani Wamatangi ongereire kaunti ya Kiambu ni kunyagia bataraitha ingi gutari marihi na ikuhuthika ni arimi kurimira mbembe iria mekuhanda. Ndera waziri fertilizer yuke haha mugira Gatundu nitu andu aitu iyo ni ria twaheirwo ni president iria araigire yumaga 6,000 na kiarari haithatu we ukagire ukari haithatu nitu andu aitu iyo ni ya kuhanda. Leo ni na nie gavana wanyu na nie ndi na fertilizer yakwa ndiramugurire na yakwa ndirarihwo. Na riri kureyumiria ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagati ka MCA na gavana. MCA wa Ng'enda Njuki Gara augite MCA a Kiambu meguthie na mbere na kuruta wira wa kunyavara county utari kwenderera gavana kana kumumenereria kuri muingi. Hakuna mtu amesema gavana asikuje mashinani. Kuna mtu amesema asikuje? Ni muigwete uguo. Hakuna mtu amesema gavana asikuje mashinani. Vile tunasema gavana, kama utaweza kukuja tunakukaribisha. Kama uko busy sana tuma MCA. Hiyo Kiswahili ni rahisi sana, si ndio? Kama utaweza kuja hata ukipata wakati ujai kunywa chai hapa Kimonyo ama Mutomo, tunaweza kununulia chai. Mimi naonanga ukienda huko Lari, huko Kikuyu unakunywa nao chai. Ukatumiesha hiyo nayo. Girifotera Inooro TV retore yakwa ni Mwangi wa Maina.